Akiaria thutha wa guthecanira kiara ngirimiti ino, mutongoria wa ruhonge rwa mathomo ma urimi thukuru-ini iyo Ng'etho wa Njenga augite kimanjika kia ndora 500,000 ni kirikitie kuigwo keheri na niguo kurugamirira mubango uyu uria ukuhotithia arimi guthoma iguru ria njira njeru na cia kiriu ciigi urimi. Turenda andu aria meguthie gucenjia to be leaders in the farming industries, aria mekumenya kuria andu mekuruta mawaidha mimenyano ya machini. Turarehe andu kuma nja nigetha matoe machini iria most advanced. Riu ri turona andu aria how 18 na 25 years, between 18 and 25 years nio muno turarora. Ng'etho augite mubango uyu gukorwo kia ihinda ria miaka 2 na ugakorwo kiambikwo kuma mweri-ini wa 3 mwaka turorete wa 2018 ugikuruhania mabũrũri 3 ma gitaro kia Afrika arimo Kenya, Zambia o ndomwe na bũrũri wa South Africa. Tuna programs mugwanja guku Strathmore cia value addition, cia kumenya ukihanda ni tiri uriku kuhanda, ni mwita kiria insecticide, packaging. Ndoi ugitwara irio nja kana ukindi irio nja no makachikorwo na mutaratara wa kuhandwo na guthondekwo na kurorwo. Augite marorotereria gutura arimi uhoro wigi umenyo wa mbegu iria mabatie ni kuhanda, thumu wa fertilizer hamwe na dawa cia kwetana na tutambi na iria iratwarana na mabataro ma thoko. Ndugecirie no kuhanda irio ona aria marenda kwendia mbegu, aria marenda kwendia machini cia mugunda matiragita uria magirwo ni gukorwo makiruta wira migunda-ini. Migunda tukunyitithania atia? He maundu maingi muno, ti ati no kuhanda. Acha wona yuthi aya marikia mathomo ni magakorwo mena mweke mwega wa kwandikwo ni gikundi giki kia AGCO hamwe na ikundi ingi ciigie kuongerera magetha umithio thiini wa gitaro kia Afrika.